Gatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witu wa Gikeno TV undu mwena Mombis TV nie hare twajitagwo Triple Favored na muthenya wa umuthi ni twitikite muno makiria turi gukugu mwena wa Donholm Grace Chapel Fellowship Church kwa Bishop Dr. Jane King'ori nie tukiri nake haha uguo na ni akoretwo akiruta wira mwega guteithiriria atumia aria akuru undu mwena andu aria marakienda uteithio wa irio na indo ingi cigitiganite bereda ya mbere atwariirie reke muruna wakwa ambe atugeithie niguo nanga kunyita ugeni muno mwiroreri witu na otogo rakiona umuthi twatinda na Bishop Jane anene gikorwa gituga andu akuru kioneki kiria arauga gitinanjia thaici no mbere nene areke tumunyite ugeni ambe atugeithie ni tondu ona no munogu. Welcome. Thank you so much. Ngamugeithia ngamunyita ugeni na ngamucokeria ngatho muno makiria ni undu wa gwitikira ona guka kumemerekia uhoro uyu mwega ni murutaga wira mwega muno makiria tondu ni kuri mundu ungienda kuheana no ndowi ni kwagiririkeire no ni undu we wirutiri wenyu mauga muretwo Mombi TV na Gikeno ni ndimurumagirira muno undu ni mwaunyita na njira nene muno na njira njarie muno Ngai arorathima kioneki giki njugi atiriri nie kioneki giki ti hindi ndakiambiriria ndambiriirie kioneki giki ndikana kanini muno tondu ndakoraga ni ndirathii gucerera atumia aria akuru ngamaunira ngo ngamatahira mai ngamatumira nguo no nducio giuka unenehete muno thiini wakwa nginyanagia hindi iria ndekorire ndi Nairobi ngikora ndi mutumia wa ndigwa na ngigwa Ngai ahe murigo wa kuroraga thini na wa kuroraga ciana cia ngoriai na umuthi initiative iria nyuma nayo nene muno makiria ni ya kurora atumia akuru na athuri akuru tondu aciari itu ni matwikire abandoned tondu ciana twathomire mawira makiaga gukiaga mundu ngiuma mundu na thutha undu cio ndiraigwa atiri ni ngwenda kurikia mwaka kana kuruga mwaka na kuhutia ngoro ya andu aya akuru tondu hindi ria tweka uguo ri andu anio maturwiriire wiyathi witu ni mari tuhoyagira na magaturathima njokie ngatho ni andu a wendi mwega ni to ni nyitirirwo muno ni aratakwa a diaspora a kanitha Bishop Jane King'ori Foundation ona cece nyingi muno ikoretwo ikimemerekeria maundu maya ndacokia ngatho na ndauga uyu ti muico wakwa mutugo wakwa na unduire wakwa ni gwikaga wega na kuria guothe ndithiaga ni ndikaga wega ndaiga ngoragwo ndi ofacia wa kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center twina so many branches guku Kenya ona nja ya diaspora na at the same time no ni founder wa Bishop Dr. Jane King'ori Foundation unduire wakwa ni gutugana na gwikanaga wega to ni kunjamanagiria na Ngai. Wow, ni uraruta wira mwega ani tukugite ni ukugite ni uthiete Korogosho ni uthiete Kibra ajui kana kioneki giaku ni kiriku kwa raramia uthie matura matiganite uguo ni thiete Kibra ni thiete Korogosho ni thiete nginya na guku Kinangofu na ni njakeire mutumia wa miaka 73 nyumba haria kayo haria ndaturaga ingihoya andu a endi mwega to ni nyendete gwika wega na nginyagia guoko gwakwa haria kwahotekeka to Nairobi iki ngwenda guthie ni ngwenda guthie matura ta Murang'a ni ngwenda guthie Kiambu ni ngwenda guthie Nyahururu ni ngwenda kuhutia mioyo mingi nigetha atiriri iyo niyo injiri na njugaga o kanitha wakwa uciaritwo ni Mercy Ministry niyo nyina wa Grace Chapel Fellowship Center kwoguo to haha by August still no gathie he andu na kiria kiratumire he atumia akurumire ngitire tondu tuthiete mweri wa gathano mweri uria gukoragwo na heho atumia acio mehumbira oguo ri makaera Ngai aturathime ri nikio kiratumire ndimanengere to ni ndiro season iria ndirathie na onawe wirutire no kahe makiuga Ngai aturathime nginya kamutu kau maria Ngai aromurathima na by the way ni ndíreciria na ngumakira nyumba na ndíreciria gwaka ikombe ndina kiwanja kihaha thutha mwathani araheire na ndira Ngai ni ndirenda kwaramia kanitha no nyende Ngai undeithie njake ikombe ni muona nginya ithiramu nirigukite to ni ndire o kabira ata kidogo kuma na andu mena buibui kuma andu a mihiriga yothe tondu njiteiro andu a mihiriga yothe kwoguo ni kioneki giakwa ni njake thito nene ngaheaga andu irio.
kiu nikio kihunjio giakwa na kioneki giakwa. Yes. Niguo na Bishop Jane reke ngoro ringi personal hanini nituronire uria Reverend Ben niwe rokire na maundu ma ikumbi na kwi mundu waigua hau aigua ni ugwaka ikumbi no kuru uge ringi Reverend Ben ni akuguciririe mwena-ini ucio. Reverend Ben akoretwo kirathimo muturire-ini wakwa tondu ni nguririkana ona rita ria mbere riria ndamwitirie ni okire na kirugama nanie muno na Reverend Ben ni akoretwo teithio ari kirathimo na akahingura kioneki giki na njira nene koguo ni ndi parted person yoria Reverend Ben Kiengei ekaga na ordination yake ndi kou muno. Nampenda sana. Ni ndimwendete. Ni arutaga wira mwega ona tukurumagirira. Amina. Naga ni urutaga wira mwega. Amen. Na Ngai athi na mbere na kurathima. Amina. Kana kioneki giaku no atumia akuru na aria makire nindi kana ona ciana wina murigo wa ciana. Ta riu ne thomithagia nginya ciana ta January ni ndathomithirie ciana 15 ndire ningi maracokaga thukuru ningi ni ndirathomithirie ciana 12 na toguo wiki ona rent nie ni ndihagira andu tondu kioneki giki Ngai aheire kigongona giki ndiukaga ni undu wa sadaka kana tithe kana ni undu wa ki ni kuri karugendo tumite na Ngai na ngira Ngai ni ngakwambarariria kigongona gia gugucokagiria ngatho na ria Ngai anjitaga njire ati ngakuhe kanitha utari muhothi no ungikanjigua na unjathikire ngagutumanagira uria ndatumanagira Elija muno makiria kioneki giakwa ni kuhutia cionje ciana cia street aria matari nyumba ni njiguaga wega muno ngiheana gukira ngiamukira njiguaga wega muno ngiheana gukira ngiamukira tondu turi kariko na Ngai koguo ino to kanitha giki ni kigongona gia gucokagiria Ngai witu ngatho na kiria Ngai witu ahete. Yes. Na indo-ini ciothe njega gutiagaga ka challenge. No tundukorwo gitutariria hii ni challenge ciriko wanacemania nacio uri ministry-ini no ya kuheana. Yes. Na ngiongerera hari kiuria kiu Bishop Jane no njuge wanakorwo na haro nene muno guku nenda-ini na ni urari na haro nene no ni utoretie no gaturania na njira njega ni ugakora andu aingi muno ni marakwandimaya mahinda maya ungiuga hindi urari na haro iyo nene ri niki kiraguteithirie urakorwo ugitoria maundu macio mothe na ndunariha uru na uru. Amen. Kiria kirandeithirie muno makiria ri ni kwimenya ungikorwo wi bara-ini wimenya na wi understand ri tondu Bishop Jane ucio weragwo tiwe nie ri ni riria ndaitire kamucamanio ngiona ti nie ri ngiukira ngiribariba maundu mothe ngiambiriria guthie na gwikaga wega ndari na bara itari na uru tondu ndamenyire ucio ti Bishop Dr. Jane King'ori uria nie ucio wari muhano wakwa. That was not me. Yes, that was not me. And dhahabu iria njega ningi igeragirio mwaki-ini ikaia kurugama na muti utari matunda nduikagirio no nducio ni mwega ni uraheire platform nene muno tondu o mundu othe ni arendaga kumenya tondu Ngai egocaga agika wega nake egoca agika uru manjuikaine all over and everywhere. Koguo I thank God for my enemies ni ndimwendete ni ndimuhoyagira no riria mukamenya wega ndio ni tukaraniria na ndiri na uru na inywe. Yes, imenipatia platform sana. Yes. No uge iyo ni part ya challenge iria hujia part of challenge ya hujia iria mato andu maugaga na matikoi na matiaragia no mandiko ma Ngai magatwira atiriri ikaragai mukenete ni undu wa Mwathani o ringi ikaragai mukenete ni undu wa Mwathani tumagai gukiririria kwanyu kumenywo ni andu othe ni gukorwo Mwathani akirie gucoka ni njiguite ni hotanite na tondu ndukitie Mwathani ingiakuigirirwo igenyo kana kumenwo ona kana kwambwo mtharabaini Mwathani ndangionekana ari thiini wakwa. Thengio muno ni aria mwanyambire thengio muno ni aria mwanjambirie mukinjigirira igenyo mukihe platform ingi njega Ngai witu aromurathima. Yes. Ni ndona ona ngwataniro yaku na aini ni njega muno makiria maguku kwa wingi undu mwena atungatiri riu ndi kana muri koragwo mukirutithania wira nao ni twarikanira kinya Beni Mpendwa twarikanira mundu gwitwo Sir James no akiona uria coordinate wega majitaga mami wao Ngaru ya Junior no ona ni atuhe streaming njega muno makiria matinie gutumite band yake tondu gwikundu auma Job Ayub Regina wa Aganiwe aini mauma na njira nene muno makiria
na makiria mothe my spiritual father Bishop Maina ni agukite ku grace igongona ria mwari tondu mwirire umuthi ngukite kuhoya kirathimo kuri akuru na baba ari omwe uria ndiraheire gakari no waigua kiuga na gakari ti kange ni gaka korwo no ukone niko gaka ka baba witu kairitu gathaka gatheru I said ndingitwaraga ngari baba witu atari ngari na ndiamuheire tondu nindi athire ngikomba roni nigetha nengere baba witu ngoro yake ikene. Oh yes. Na hari kiuria ingenda gukuria na before ngurite kiuria giki ngwire ni wega muno kwariririo ni tondu ona mundu taragiririo ti murathime. Amen. Koguo ri hindire wa discussirwo muno ri wiguano waku na Martin Janet ni wacenjirie asa ndwacenjirie ona hanini ona ndathire na mbere muno kumwenda to ni ndamenyire ti Martin urahurwo ti ni ndirahurwo ni kioneki kirahurwo nigetha twitigirane twehere tondu thamiri yakwa ni theru ya Martin ni theru gutire undu ithwe ona omwe ona ndiamenire Martin. Yeah. Ndiamenire. Okay, no tukora tukirikiria hau reka no korwo gicokeria ngatho andu maigana ona ria makorwo maki grace this event. Yeah, jokie ngatho muno ni tondu nyuma na kambuni nyingi muno igukite na to rimwe na rimwe nie ndihotaga kumagweta muno makiria ni maremenya Brandon Events ya gutubangiire Ian Tracking ni my son na ndiramuona haria na ni afandite igongona riri na njira nene. Gladys First Lady wa Korogoco niwe ora coordinate andu acio othe aratuika wa kumarehe na twakorwo na occasion njega. Bishop Jane King'ori Foundation Ngai amurathime andu a diaspora aratakwa othe kanini na kanene ona nywe Ngai aromurathima na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center kuria guothe muri Ngai aromurathima na mami witu ria wanjiarire my mother my altar wherever you are my mom and Muthoni Ngai arokurathima ni kunduta mitugo na kundwara nyumba ya Ngai. Shalom shalom. Atukirekereria pia andu marona Bishop ahana kairitu ndio kana arena ciana cigana you are very beautiful by the way. Nitwacokia ngatho muno Bishop Jane na tuga ni thank you muno niwe gwitikira koraniria na ithui ni turona uma munogu ona twakukiruta o haria uguthia kuhuruka na ku take kindu koguo tugakwira ni tuguthi na mbere na gugu support na oho Bishop Jane Foundation igithi na mbere na Ngai amiturie. Amen. Bye bye. Na mwakigiaga na event ta ici mugatwita ni turi mwitaga ni turi koragwo tugiuka nigetha tukamunyitira. Thank you muno mwiroreri witu tugacokia ngatho tukwaragia na Bishop Dr. Jane King'ori uria korirwo akiruta wira mwega muthenya wa muthi mukorwo mukiona video icio ciothe nduko tukimekirira namba yaku hau uguo nie na ni ngagitwo Triple M Favored kuma gwa Ikeno TV twirigane muthenya ungi. Bye bye. Thank you. Na otogo urakiona mwiroreri witu uyu niguo Bishop Jane agikorwo atinda agika ni akorwo agikituga andu akuru na ni kurakioneka kuma na kabira ciothe ni tondu ona nginya Itheramu rikiuma kuo na ndawe korwo akiroraga kabira ni amu egukorwo agimatuga othe uria mundu egwikinyitie ni matugwo na mitu mirengeti ona indo citiganite iria ciatuma mauthiu maya matimia aya ro hamwe na thuria mainuke makiri akenu tugakiuga foundation ya Dr. Bishop Jane igithie na mbere na Ngai thie na mbere na kumunyitirira tondu kirathimo kiuma kuri aciari taya na utoguo urakiona niguo agitinda agikiruta muthenya wa muthi na ndaikorwo gigisupport ni aini matiganite ta Ben Githae Ngaruya Junior oro hamwe na Regina wa Aganiwe na riu nika video kanini ka atimia magikorwo magikiuma kanitha mundu akuite okire akuite akiinukitie na gwake nigugikorwo gutikire mundu wagikorwo agikiinuka moko matheri na ngakiuga wakirikagia kuona video citu mekaga sure ni uratu subscribe na oho ni uratu comment yaku ni tondu turagikora o muthenya na no tudikinya ho na ni joe
turikinya niwe gukoragwo ugitunyitirire na ugakorwo ugikenio ni kira turagikira ni tuga comments canyu ni njega ni citumaga tucenjie kana tugithii na mbere na gukiruta wira mwega ngauga ni ngatho cia mwanya.